mundu wothe urigwo ari thi wa ukura meka 21 na rikoragwo agikuhiria hiki handu hendagio njohi ona kana kuheo mweke wa ukorwo akigura njohi. Nitwenge ni horo maine aria makorwo makimurika na ukorwo makigirana horo maine na gutangathithia kinde getwo njohi no nginya gukorwo kinyitie miaka 25 na kuratwika ati ngina kinde getwo promotions kana discount iri henago weekend ni kinde getwo kambuni cia wendi wa njohi ndeto ni ukorwo ikinya muthia ahikorwo watho uyu mweru ni ukorwo ukihetukio na o undu umwe na ngari rikorwo ikua njohi no nginya gikorwo ikioperate kumaga thinacara cia rucine nginacara cia hwaine. Undu ungi watho uyu urakorwo kimurika ni horo maine kugiria wendia wa njohi kuria thiini wa supermarket, restaurant, kiretagwo handu hothe hena vending machines na kundu gwetagwo handu hothe na hena petrol station. Haha ni nyuro cia maguta o undu umwe na kuria andu makorwo magikara kana hakuhi na kinde getwo mathukuru highway o undu umwe na gutigira ati kundu gwetagwo thiini wa hotels kana ni kinde getwo mikawa njohi no ndirakorwo ikiendio kuo. Riu ndeto ino igatamburukio wega mathagu ndeto yege maine na wendia no nyi wa njohi kurumira matho maya meru ma ruhonge rwa NACADA thiini wa kathi ga keri na gatatu ka ngathiti ino ya Daily Nation. Ngathiti ino iramurika ati muthenya wa ira minister wa gitiri wa thiini wa bũrũri Kipchumba Murkomen ni arari thiini wa ikaro keria ruhonge rwa NACADA rwa kurekereria policy ya njeru ari igeria ria ukorwo makimurika horo wege mari na wendia na unyi wa njohi na minister muthenya wa ira kuratwika ati ni arakorwo kiuga ati kinde getagwo unyi wa njohi ni ukoretwo kiananga miturire mingi muno ya mbeu njithi na riu ni rito kuratwika ati kana ene kana ngwataniro cia wendia wa njohi kugerera rũhonge rwa rwetagwo PERAP o ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtagwo ta mĩkawa o ũndũ ũmwe na supermarket nĩ mokire njĩra ĩno kana ndeto ĩno mũno makĩria makiuga nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩgĩthinĩkania biacara ciao. Na mũthenya wa ira kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ rwa PERAC aretwo Michael Muthami araugire ndeto ĩyo maine na matho maya merũ ma rũhonge rwa NACADA nĩ ta kũgeria gũkorwo makĩũraga mbĩa ĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba na kĩrĩa mareka tu nĩ kũmundia nyũmba yothe. Akiuga watho ũyũ na aronekana ayũkĩrĩire ikinya rĩa rũhonge rũrũ kuongerera mĩaka ya ũnyui wa njohi nginyagia mĩaka 21 na mũndũ wĩtagwo Muthami arathi na mbere kuga atĩ ũhoro wege maine kũgiria andũ gũkorwo magĩtangathia matangatho mao kũgerera nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Arauga mwaka ũyũ nĩ mwaka wa 2025 ti mwaka wa 2005. Nĩkĩ aya menda gũkorwo makĩũraga biacara ciene nĩkĩ marakorwo arathi na mbere kuga atĩ future kana rũcio rwa ũhoro wege na biacara rĩrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũkorwo andũ magĩtia kĩndũ kana indo cia kũgũra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu thutha wa watho mwerũ ũkorwo ũkĩendekithia ndũrĩkoragwo ũkĩtia kĩndũ gĩtagwo njohi kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Kũratwĩka rĩu mawĩra mirioni 1.3 marĩ ũgwati-inĩ angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkorwo ũkĩhetũkio na angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩrio rĩu kũgerera rũhonge rwa PERAC marathi na mbere gũkĩrĩkia makiuga atĩ nĩ ikinya rĩa gũtũma akenya aingĩ makorwo magĩte mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na gũthirĩkania biacara ciene. Arathi na mbere kuga atĩ ona thirikari nĩ ũkorwo ona igĩte mabilioni ma mbeca kũgerera kĩndũ gĩtagwo igoti rĩrĩa rĩkorwo rikiumaga thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa wendia wa njohi. Rĩu ene mĩkawa o ũndũ ũmwe na endia a njohi nĩ marakorwo magĩkĩra mawatho maya mũno makĩria makiuga nĩ mawatho magĩtanyĩte gũka gũthinĩkania biacara makĩendekithia rũhonge rwa NACADA ũkorwo rũkĩmũrĩka ndeto ici makiuga atĩ ũhoro wege maine na ũnyui wa njohi ti ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na mĩtaratara mĩrũmu na mĩtaratara mĩritũ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩritũhĩria kĩndũ gĩagĩtwo biacara ĩno ya njohi. Hau gabere no gĩgĩa mũndũ angĩrakorirwo akinyĩtie mĩaka 18 nĩguo akorwo akĩnyua njohi na angĩkorwo watho nĩ kũhetũka no nginya gũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 21. Nĩ mũrĩke ndeto ĩngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gaka nĩ karatathi-inĩ ga gatatũ rĩu kũratwĩka atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcoketie ũhoro maine na mĩtaratara ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrutwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania harĩ igeria rĩa kũgiria ageni kuma bũrũri-inĩ ũcio makorwo makĩruta biacara kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Biacara iria irakorirwo ikĩrũgamio kũrĩa bũrũri wa Tanzania nĩ ta ũhoro wege maine na ũthondeki wa thimũ kĩndũ gĩtagwo mobile money transfers kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Ndũgĩkorwo ũkĩruta wĩra ũcio angĩkorwo we ndũrĩ raia wa Tanzania o ũndũ ũmwe na ũhoro wege maine na salon na kĩndũ gĩtagwo tour guiding no nginyagia we ũkorwo raia wa kũrĩa
bũrũri wa Tanzania agĩkorwo nĩ gũkorwo ũkĩingĩrania na mawĩra maya. Rĩu minister wa kĩndũ gĩtagwo iganda etagwo Lee Kinyanjui mũthenya wa ira he ndũmĩrĩri ĩrĩa arakorire agĩtũma thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro nĩ arakorirwo akiuga atĩ ikinya rĩrĩa bũrũri wa Tanzania nĩ ikinya rĩgũkorwo rĩgĩthinĩkania na nĩ ikinya rĩna mũthutũkanio mũnene mũno makĩria na nĩ ikinya rĩrathiĩ mũgarũ na kĩndũ gĩtagwo ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na agreement iria mekanĩrĩire ũhoro wĩgĩmaine na gũkorwo makĩrutithania wĩra gatagatĩ ka mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Lee nĩ arathiĩ na mbere kuga atĩ kĩrĩa ndagĩkĩrĩ marakorwo magĩka nĩ megũkorwo makĩgĩa gĩikaro nĩguo kũnina ngucanio iria cikĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka mabũrũri maya ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Na haha bũrũri wa Tanzania bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo ũkĩrutithania wĩra na njĩra nene mũno makĩria na kũratuĩka atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 28.1% bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo ũgĩtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na kana wakorwo mũigana wa ciringi birioni 297. Rĩu ngucanio ĩno njerũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania ĩgĩthiĩ na mbere ũkĩritũhia ũhoro wĩgĩmaine na mabũrũri maya ũhoro wĩgĩmaine na ũtonga wa bũrũri. Lee Kinyanjui agathiĩ na mbere kuga atĩ watho ũyũ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrutithio wĩra nĩ ndeto ĩkũhutia economy cia mabũrũri maya merĩ. Rĩu agĩthingata mabũrũri maya merĩ makorwo magĩikara thĩ nĩguo makorwo makĩnina ngucanio ĩrĩa ĩkĩyumĩrĩtie kwa ndagĩka ĩno. Mũreke ndeto ĩngĩ thĩinĩ wa karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩramũrĩka ũhoro wĩgĩmaine nĩ arutwo arĩa maraingĩra mwaka wa mbere kũrĩa mayunivasĩtĩ-inĩ. Kũratuĩka arutwo aya rĩu marĩ na kĩgagayo kĩnene mena mĩtangĩko mĩingĩ mũno makĩria nĩ arutwo 198,372. Aya nĩo makorirwo makĩoya mĩeke gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo mayunivasĩtĩ na kũratuĩka atĩ rĩu ndeto ĩno ũhoro wĩgĩmaine na loan kũrĩa kũgerera rũhonge rwa HELB nĩ makorirwo makĩ-apply gũkorwo makĩona na roni thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo rũhonge rwa HELB na rĩu kũratuĩka atĩ arutwo aya ciumia igĩrĩ mbere ya thukuru cikoretwo makĩhingũra kana thukuru makĩingĩra mwaka wa mbere kũratuĩka atĩ matirĩ marakorwo makĩmũrĩka maheo ndũmĩrĩri o yothe yĩgĩmaine ũrĩa magũkorwo makĩamũkĩra kĩndũ gĩtagwo roni rũrũ kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa kĩndũ gĩtagwo HELB. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere kũmũrĩka atĩ rĩu ũhoro wĩgĩmaine gũcirĩithĩrio wa kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma yunivasĩtĩ arĩa maraingĩra mwaka wa mbere nĩ ndeto matigĩte nduma-inĩ nene mũno makĩria. Rĩu marakorwo makiuga atĩ matiramenya hihi ũhoro wĩgĩmaine gĩthomo kĩao ũrĩa gũkorwo gĩgĩikara kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ. Arutwo arĩa marĩ na ngathĩti ĩno ya Daily Nation marauga atĩ ũhoro wĩgĩmaine maheirwo kĩndũ gĩtagwo fee structure ya mbia iria mabatiĩ gũkorwo makĩrĩha thĩinĩ wa mwaka wa mbere. Ende thirikari ona thengia wa kũ-apply kĩndũ gĩtagwo loan matirĩ marakorwo makĩheo mwerekera kana ndeto yĩgĩmaine na ũrĩa makorwo makĩamũkĩra mbia ici na hihi thirikari ĩkũmahe mbia cigana nĩguo gũkorwo magĩ-service kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩao. Na kũratuĩka atĩ nĩ ciumia igĩrĩ kũrĩa University wa Nairobi o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Maseno nĩguo arutwo mwaka wa mbere magakorwo makĩhingũra. Ũguo nĩ kuo nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ tũraingĩra mweri wa kanana. No igerie ngathĩti ĩno ya Daily Nation kwaranĩria na Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba o ũndũ ũmwe na Principal Secretary ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru kana thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo kĩa igũrũ etagwo Beatrice Inyangara o ũndũ ũmwe na CEO wa kũrĩa mwena wa HELB etagwo Jeffrey Monari marugire ndeto yĩgĩmaine na ciũria ũhoro wĩgĩmaine kĩgĩna gĩkĩ kĩa HELB matinakorwo magĩcokia thimũ ciao ona message iria manamatũmĩire matinakorwo magĩcokia. Nĩ ndeto ĩtũmĩte arutwo kũrĩa mayunivasĩtĩ-inĩ makorwo magĩũkĩra ndeto ĩno makiuga arutwo aingĩ rĩu makĩrĩ nduma-inĩ nene mũno makĩria ũhoro wĩgĩmaine na model ĩrĩa marakorwo makĩheo mbeca nayo. Marauga arutwo aingĩ arĩa maingĩra mwaka wa mbere matigĩtwo matena wĩki matiramenya mbia iria makorwo makĩheo kuma kũrĩ thirikari na ũũ nĩ thengia wa thirikari gũkorwo makĩrehe bad 1, bad 2, bad 3, bad 4 na bad 5 kũringana na ũhoti wa o mũrutwo kũringana na ũhoti wa mũciari wa mũrutwo. Na kũratuĩka rĩu first timers a mbere ayo nĩo metagwo freshers rĩu kũratuĩka atĩ aingĩ me nduma-inĩ nene aingĩ mararigwo ũrĩa megwĩka o rĩrĩ mathukuru ma yunivasĩtĩ matiga ciumia igĩrĩ makorwo makĩgera thĩinĩ wa mwaka wa mbere. Kĩgĩna kĩao matirĩ marakorwo makĩamũkĩra matiramenya nĩ cigana makorwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ rũhonge rũrũ rwa HELB. Maya mokĩte kiumia kĩmwe thengia wa Minister wa mbeca John Mbadi gũkorwo akiuga atĩ ministry yake nĩ ĩrekĩre ciringi birioni 41.2 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 na marakorwo makĩongerera ciringi birioni 37.9 thĩinĩ wa mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. Na rĩu kũringana na arutwo kana mũrutwo wa mbere kũrĩa thĩinĩ wa University wa Nairobi ngĩmũrĩka riboti ĩno aretwo Faith Duta arauga ndeto ĩrĩa akoretwo agĩtũngana nayo agĩthiĩ kũ-apply kĩndũ gĩtagwo HELB nĩ moritũ maingĩ mũno makĩria ekĩra
ID yake irauga invalid, kuga ati ID yake ndirakorwo ikiruta wira, na athi na mbere ukorwo akimurika ndeto ya Gemaine na ukorwo akimatha kindu gitagwo help, arauga system ino ndirakorwo ikireject kindu gitagwo ID imwe. Riu mauga ndeto ya Gemaine na githomo giki na maundu maria maratungana mu mwaka wa mbere ona mate ma university ni ndeto iramatiga uhoro wa Gemaine rucio rwao rwaikara ate. Tukire gatheti ya Taifa Leo. Moto FM newspaper review. Na ni gatho tukihugukira gatheti ya Taifa Leo. Igatheti lea Taifa Leo karatathi-ini oroka mbere rugano wahutirio rwigimainie no horo wigimainie na arebi gukorwo ati riu ni maimitwo mwago wao. Igatheti riri riratariria na rigekirira mukoiko wa ndeto na mawatho meru maria matanyite gukorwo makigathikwo thiini wa sector kana ni ruhonge rwa Nakada. Igatheti riri rigikirira ona thengio wa kwirikana ati ndeto ino ni gukorwo ikihurwo mucarica oro ringi gukorwo ikirorwo ni irekirira uhoro wigimainie na gukorwo ati gutiri hindi urikoragwo ukireherwo njohi gwaku nyumba ona ningi gukorwo ugikuirwo kana ona ningi uhoro wigimainie na njohi gukorwo ikiendio hari mita 300 hakuhi na mathukuru kana handu hena sekta yothe ya githomo. Ndeto ino igikirirwo ni gatamburukio ni irekirwo karatathi-ini gaka mbere na karatathi-ini ga keri. Irathi na mbere na kuga miaka ya unyui wa njohi ireyongereirwo kuma miaka 18 nginyagia miaka 21. Uguo ni kuga ni kuongerereka kwa miaka oro 3 ni thiete na mbere na gutaririo thiini wa gatheti ino. No irathi na mbere na gwikirira na kuga ati uhoro wigimainie na ciria ici njeru ni ati mundu uria urikoragwo akinyitwo ni aritakucukagirio makinya maruru ma kiwatho ukirikana andu milioni 1.6 neo makoretwo magumeirwo ni uhoro wigimainie na unyui wa njohi. Gatheti ino igikirira ni irathi na mbere na kuga ati mubango wa thirikari wa gukorwo kihurana na kindu gigwitwo unyui wa njohi guku bururi-ini ni mwe ya ndeto iria cikirirwo na cigatamburukio na njira nene muno makiria. Oriri ndeto ino irathi na mbere na kuga ati ndugukorwo ugitikirio kunywira njohi nja wa ba ona kana gwaku nyumba. Gatheti ino igikirira ndeto ino ithiete na mbere na gutamburukia thiini wa karatathi gaka ga keri na ni rugano ruria o wakorwo ngirorerwo thiini wa gatheti ya Daily Nation na rugatamburukio na njira nene muno makiria thiini wa karatathi gaka. Ndeto ino igiterekana tugietagirira uhoro wigimainie na ruhonge rwa Nakada. Ndeto ino gukorwo igithurimwo wega. Ndeto ino iratiga ina ciuria nyingi uhoro wigimainie na mamwe ma mawatho maria makoretwo mariho kana hihi ni makoretwo marutithitio wira na njira iria yagirire. Ndeto ino tukiumagara o karatathi-ini gaka ga keri irekirira uhoro wigimainie na mwikwirwo munene wa njoragano thibitari-ini wa kundu gugwitwo Kenyatta National Hospital. Gatheti ino irekira nekuga mundu ugwitwo Kennedy Lombotole kana Kalombotole. Gatheti ino irataria nekuga mwikwirwo uyu no ria koretwo ahingiirwo kuria mwena wa industrial area. Gatheti ino irataria nekuga ati ari kuria kundu gugwitwo igoti ria kibira mundu ugwitwo mucirithania Daisy Mutai ni arakorirwo akiuga ati mundu ugwitwo Kalombotole kuringana na ritwa ria kinaria family yake kana atarekirikana ndari mucii ona ningi andu akwao. Gatheti ino irataria nekuga ena thina wa kindu gigwitwo kibaba noguo ni kuga ati athamirio thibitari-ini wa Mbagathi na kuria egukorwo akirorwo ni maabitha a borithi kana akorwo agikara rungu rwa ugitiri wa maabitha. Ndeto ino igikirirwo na igekirirwo na njira nene irathi na mbere na gutariria kana irathi na mbere kana jaji uyu akiuga kana wakiri uyu akiuga ati uhoro wigimainie na ithugunda kana icieko iria cieketwo ni mundu ugwitwo Kalombotole ikoretwo iri o kigagayo ona ningi cikiuririo ciuria na njira nene muno makiria na igatuma ona ningi uhoro wigimainie na gucirithio gwake kana gutwirwo gwakorwo gwikuritu muno makiria. Gatheti ino o karatathi-ini gaka ga keri ni irekirira uhoro wigimainie na jaji Lawrence Mugambi. Gatheti ino irekirira nekauga ati ni aregete kweheria riandikithia riria riakorirwo rikineanwo ni mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen na uyu na kana ni Sieza wa kindu gigwitwo ugitiri guku bururi-ini uhoro wigimainie na watho wa shoot to kill kuria andu aria marakorwo magithie maabitha kana marathie thiini wa nyumba ciake kana kundu gugwitwo police station. Igatheti riri rigikiria ndeto ino mundu ugwitwo Lawrence Mugambi arakorirwo akiuga ati uhoro wigimainie na kuga kwa Murkomen andu amakorwo makihurwo rithathi nduri urambiriria kuruta wira kana gutire undu urutitwo kana urutithitio wira noguo ona gukorwo agitwithania itua riri ritigukorwo rina wigirereki oro wothe. Uguo ni kuga ati ni kwamba guikara oro uguo. Ndeto iria yukirirwo na igakirirwo na njira nene muno makiria ni rugano rwi karatathi-ini oro gaka ga gatatu. Tugithie karatathi-ini ga kana
karatathi gakana uhoro wigimainie na kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni imwe ya maria mekireirwo haha gukirikana riu jaji munene na mawakiri ona ninge ma MCAs ni marikoragwo makihithuria utonga wao. Ngatheti no irekene kugati kuringana na mitaratara nere yarirwo ni President William Ruto uhoro wigimainie na kuhurana na kindu gigwitwo ungumania guku bururi-ini. Ndeto ĩno ĩratariria neka ugati eno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩna ngucanio gwa kahinda ka mwaka mugima na rĩu tondũ nĩ ĩrĩkĩtie kuona ũtheri gĩikaro kĩrĩa kĩrathiana na mbere mũthenya wa ira kũrĩa bunge kana kũndũ gũgwĩtwo thingira-inĩ wa iregi nĩ atĩ rĩu ma MCAs jaji munene na kindu gĩgwĩtwo mawaziri nĩ marĩkoragwo onao makiheana kindu gĩgwĩtwo muigana wa utonga wao, kuona aingĩ ao makoretwo makĩgunĩka na njĩra ya gũkorwo makĩheo kindu gĩgwĩtwo kandarathi na njĩra ya ngungo, gũkũ aingĩ ao mahingũrĩte makambuni na magakorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno no ũhoro ũngĩ wĩkĩrĩirwo wĩgĩmainie na rũhonge rwa EACC gũkorwo rũgĩkũra maitho na gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwahota kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo no ĩratambũrũkia rũgano rũngĩ rwĩ karatathi-inĩ gakana ĩgĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na atongoria kuma kũndũ gũgwĩtwo the Goseland makoretwo magĩikara maica ma goro mũno makĩria makĩhũthĩra ndege ona ningĩ gũkoma mĩkawa ya goro, gũkũ makĩgeria kũhĩtana na mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria neka ugati aingĩ ao arĩa makoretwo me mũcabara-inĩ wa Deputy President mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki Kithure na makoretwo magĩikara maica ma igũrũ mũno makĩria ona ningĩ gũkorwo makĩũrũra na ndege. Aya magĩkĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Mugirango mũndũ ũgwĩtwo Silvanus Osoro Nyakundi kana Japheth Nyakundi wa kũndũ gũgwĩtwo Kitutu Chache na mũndũ ũgwĩtwo Jaza Jada wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Nyaribari Chache na mũtumia wa kaunti ya Gĩthii nĩwe Doris Amburu. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ gatambũrũkio karatathi-inĩ gaka gakana na ĩgekĩrĩrwo na njĩra nene. Gũkũ karatathi ka mũthia ka ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na meharĩrĩria ma imwana cia Harambee Stars thĩinĩ wa nditimũrano cia CHAN na iria citanyĩte rĩu kwambĩrĩria mweri ũyũ tũraingĩra kuma mũthenya wa rũciũ. Ndeto ĩno ĩrekĩra neka uga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy na ũrĩa nĩwe coach wa kĩrabu kana wa timu ĩno nĩ aharĩrĩirie na njĩra nene na gũtigĩrĩra atĩ nĩ andĩkithia history na imwana ici cia Harambee Stars oro rĩrĩ nayo timu ya Zambia nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ĩgũkorwo nayo ĩmeharĩrĩria-inĩ ma nditimũrano ici gatagatĩ ka timu ingĩ kĩhĩri ikĩrĩ o timu ya Morocco na timu ingĩ nyingĩ cia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ atĩ nake mũgwĩmi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool kana ũrĩa ũrarĩ mũgwĩmi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool mũndũ ũgwĩtwo Luis Diaz nĩ arĩkĩtie gũthamĩra kĩrabu kĩa Bayern Munich na kũrĩa athiĩte na mabirioni ma mbeca gũkũ akĩgũra mũigana wa mbeca cia Kenya birioni 6.3 nĩguo gũthamĩra kana gũkorwo akĩheana ũtungata wake thĩinĩ wa timu ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo Bayern Munich na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ kocha Vincent Kompany. Ndeto ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra ngathĩti. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria woni waku ngathĩti-inĩ nĩ wa bata. Reke twaranĩrie. Gucia gĩtĩ tũkũhe mwago.